Bwana asifiwe. Jitagwo Pastor Alan Macharia, ndi muhonoku na Jesu ni mulata wakwa. Ndoka o ringi na program ya kuda tumai iria ngwirage gukinyagira kuma guku mwena wa Thika. Itura ritagwo Ngoigwa, kanitha-ini wa NIC kana Thika Diocese kana New Life Impartation Church. Nigukena ni Ngai ni kuhe mweke ungi wa guka kwaria kiugo giake hamwe nawe. Ririkana ati mweri uyu kana kiumia giki turaria uhoro wa uhoti wa Guthama, uhoti wa Guthama. Na ngona tungikwira ati ni kuri kindu gitagwo uhoti wa Guthama, tondu ni kuri mundu Ngai akoragwo akienda athame kana ehere handu no agakorwo ndari na uhoti ucio wa guthama, ndari na uhoti ucio, ni araigwo nake no ende no ndari na uhoti ucio utumaga mundu ehere haria ari nigetha athie hau hangi. Na ngoretwo ngiuga ati ni kuri kirathimo Ngai atangigukinyiria wi hau ukoretwo wi hau uri, na ndauginya ati guthama ni kwa njira nyingi muno. Na ngiuga ati hindi ria Ngai araria uhoro wa guthama, Ngai akoragwo akiaria uhoro wa gugutua kiumbe kieru. Hindi ria Ngai araria uhoro wa guthama akoragwo akiaria uhoro wa gukuhe muturire mweru. Hindi ria Ngai araria uhoro wa guthama akoragwo akiaria uhoro wa gugutua mwitikia mweru kana gugutua ndungata njeru kana mundu wina weru wa utungata, yani kweruhirio maundu, weruhirio muturire, weruhirio tungata, weruhirio uhonokio, weruhirio muturire. Hindi ria Ngai araria uhoro wa guthama, tondu he mundu turite undu-ini muna handu-ini hana ngurubu-ini na Ngai akoragwo akienda akuhe muturire mweru, akweherani na maundu macio makuru, akweherani na maundu macio ma tene. Kirikaniro kana kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Isaiah chapter 53 verse 18 kirauga atiriri, verse 18 verse 18 irauga atiriri, forget the former things, do not dwell on the past. Forget the former things, do not dwell on the past. Ngai akoragwo akienda wihere hau uturite, wihere maundu-ini macio turaga uririkanaga, wihere maruo-ini macio turaga namo, nigetha Ngai akuhe agutue kiumbe kieru, akuhe muturire mweru, akweruhirie maundu, akweruhirie muikarire. No aingi aitu ni twaregiria guthama, ni twaregiria kwehera na mwaitu guthama kuria Ngai akoretwo akienda uthame, kuria Ngai akoretwo akienda wehere ni kuririkana maundu ma tene macio. Kirikaniro kioiga forget the former things, tiga guikara maundu-ini ma tene, tiga gutura maundu-ini ma tene. Haha ni kuri mundu uturite muturire-ini wa tene, mauruo-ini ma maundu ekirwo tene muno, miaka mingi muno aturaga o hau. Na wereke ngwire utangithama wehere maundu-ini macio, utangithamia hakiri ciaku ciehere maruo-ini macio, utangithamia ngoro yaku yehere maundu-ini macio, mundu wa Ngai nduri hindi ugakinyukia, nduri hindi ukona wega, nduri hindi ukagacira, nduri hindi ugakinyanira, nduri hindi ugatherema. Mundu wa Ngai nikio ndirakwira no wagiririo ni uhoe Ngai akuhe uhoti uria utumaga mundu athame. No ukoe wagiririo kiremwo ni kuriganirwo ni muthuri ucio wagwikire maundu macio maruo, no ukoe wagiririo kiremwo ni kuriganirwo ni muciari ucio wagwikire kana wakuhitukiirie muturire muru na waruo. No Ngai arakwira uthame undu-ini ucio, uthame maundu-ini macio, uriganirwo ni maundu maria mahetukite, uriganirwo ni maruo maria mahetukite, uriganirwo ni mathina maria ugereire, uriganirwo ni mahetia macio wekirwo, uriganirwo ni maundu macio mothe mathirire, uriganirwo ni maundu macio ma tene. Uthame ugie na muturire mweru. Hindi ro getikira guthama no riganirwo, hindi ro noguo Ngai agakuhe muturire mweru, hindi ro noguo Ngai agakuhe muikarire mweru, hindi ro noguo Ngai agakuhe uhoti wa guthama. Yakira Ibrahimu thama, wehere kuu gwa ciari aku, wehere kwi thoguo na nyukwa, uke ngakuonie kuria ngakurathimira. Amwiraga ariganirwo. Ibrahimu riganirwo ni maundu ma thoguo, riganirwo ni maundu ma nyukwa, riganirwo ni mauru maria wekirwo ni andu, riganirwo ni mathina maria ugereire, riganirwo ni uria ureretwo na waciarirwo na ukirerwo na mathina na maruo. Nigetha nie ndi Ngai nguonie riu kuria ndirenda gugutwara na nguonie kuria ndirenda gukurathimira. Mundu wa Ngai ni urabatara
kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩte. Mũndũ wa Ngai nĩũrabatara kũriganĩrwo nĩ maruo marĩa mahĩtũkĩte. Mũndũ wa Ngai nĩũrabatara kũhoya Ngai akũhe ũhoti na akũhe hinya ũrĩa ũtũmaga mũndũ athame, ũrĩa ũtũmaga mũndũ ariganĩrwo, ũrĩa ũtũmaga mũndũ ehere, ũrĩa ũpucaga mũndũ ũkamũhotithia gũthama na gũthiĩ, nĩgetha Ngai akũhe mũtũrĩre mwerũ, nĩgetha Ngai agũtue kĩũmbe kĩerũ, nĩgetha Ngai akwerũhĩrie maũndũ, nĩgetha Ngai akwerũhĩrie mũikarĩre, nĩgetha Ngai athondeke, agĩrĩrie na akinyanĩrie maũndũ maku. Ũhoti wa gũthama, ũhoti wa gũthama, ũhoti wa gũthama. Hoya Ngai akũhe ũhoti wa gũthama. Hoya Mwathani mwĩre Ngai he ũhoti wa gũthama. Nĩ kũrĩ andũ wanyitanire nao na Ngai atũũraga etagĩrĩra wĩtigithũkanie na andũ acio nĩgetha gũkinyie destiny-inĩ yaku. Nĩ kũrĩ andũ ũngĩnyitana nao mũtũrĩre-inĩ wage gũkanakinyĩra destiny yaku. Nĩ kũrĩ gĩkundi ũngĩohania nakĩo mũtũrĩre-inĩ wage gũkanakinya kũrĩa Ngai endaga ũkinye. Nĩ kũrĩ andũ ũngĩohania nao gũtekũmakania nĩ abata mũtũrĩre-inĩ waku na njĩra ĩrĩkũ. We wonaga marĩ abata no Ngai ndakoragwo e sawa nao. We wonaga gĩkundi kĩu gĩ kĩega no Ngai ndakoragwo e sawa na gĩkundi kĩu nawe. Ngai arenda wĩyeheranie, Ngai arenda ũthame, Ngai arenda wehere nĩgetha gũkinyie kũrĩa endaga gũgũtwara. Ndangĩtwarana nawe wĩ ndũgũ-inĩ ĩyo. Kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi kiugaga atĩrĩrĩ, gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũikaro na nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na andũ arĩa aganu kana agaikara itindo-inĩ cia andũ arĩa mehagia. Itindo-inĩ, ngurubu-inĩ icio, ikundi-inĩ icio, ndirauga nĩ ciothe njũru, no nĩ kũrĩ handũ we ũrathikĩrĩria na ũranjĩndorera Ngai akoretwo agĩeterera ũthame, wehere, wĩyeheranie, wĩthenganie nao na ikundi icio nĩgetha agũkinyie hau endaga ũkinye, nĩgetha agũtware hau endaga ũthiĩ. Narĩ korwo no ũhoe Ngai ũmwĩre Mwathani, narĩ korwo wandeithia kũmenya ũmũthĩ nĩ hau ũrenda thame, narĩ korwo wandeithia kũmenya ũmũthĩ nĩ andũ arĩkũ acio ũrenda ndĩyeheranie nao, narĩ korwo wandeithia kũmenya ũmũthĩ nĩ gĩkundi kĩrĩkũ kĩu ũrenda ndĩyeheranie nakĩo, narĩ korwo wandeithia kũmenya ũmũthĩ nĩ mũrata ũrĩkũ ũcio ũrenda ndĩyeheranie nake, ũcio ũkoretwo ũkĩgirĩrĩria kĩrathimo gĩakwa, ũcio ũkoretwo ũkĩigua we mwene Ngai wakwa ndũrĩ sawa na ndũrĩ sawa na niĩ nake mũtũrĩre-inĩ, ũcio ũkoretwo ũkĩgiria nginyĩre destiny yakwa, nginyĩre kĩrathimo gĩakwa, hote gũikara wega na ciana ciakwa na mũthuri wakwa na mũikarĩre wakwa, wĩra wakwa ũkorete gũthiĩ wega, biacara yakwa ĩkorete gũthiĩ wega, na arĩko wandeithia kũmenya nĩ andũ arĩkũ acio ndĩrabatara kwĩyohorania nao Ngai nĩgetha nginye harĩa kĩrathimo gĩakwa kĩrĩ. Ngai ena bata na gũthama gwaku, Ngai ena bata na gũgũkinyia destiny-inĩ yaku, no nginya wambe ũthame, no nginya wambe wĩyeheranie, no nginya wambe wĩtigithũkanie. Ngai arogũteithia kũmenya na agũteithia kũmenya, akũhotithie na akũhe ũhoti ũcio ũtũmaga mũndũ athame na eyeheranie nĩgetha mũtũrĩre waku na maũndũ maku magĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũnane mũthenya ũcio ũngĩ, reke tũhoe mũndũ wa Ngai. Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ngũgũcokeria ngatho na ngũgathe nĩ mahinda maya na mweke ũyũ wa kũgayana kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũũraga muoyo na kĩrĩa kĩigana tawe, na kũhoya ũtũteithie o mũndũ na rita rĩake gũthama na kwĩyeherania na ikundi na andũ arĩa me mĩtũrĩre-inĩ itũ na matitũagĩrĩire, arĩa maragiria tũkinye destiny-inĩ citũ, arĩa maragiria tũgae irathimo citũ, na weka ũguo ngumo na goci-inĩ ciaku, na maya ndahoya njĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen and amen. Thank you so much. God bless you. Amen.